Nĩ mũthenya mwega mwathani witũ atũhe mũthenya wa Sunday. Watinda atĩa? Nĩ twoka haha nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai egũtwarĩria, ũrĩa egũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete mũno, tabarĩra ya Gĩthima kĩa Muoyo. Ĩno yambagĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ o nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, ĩgagĩcokerwo mũthenya wa Monday nginya Monday kuma thinacara o nginya cihande thaa 1. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno. Njĩtagwo Martin wa Janet. Arĩa othe makoretwo mamĩbuatĩte, Ngai witũ aromũrathima na amwĩkage maũndũ mega. Tuonaga response cianyu na njĩra nene mũno, tũkona message o mũndũ akanjĩra Martin wa Janet Gĩthima kĩa Muoyo gĩkoretwo gĩkĩndathima na njĩra nene mũno, ngatũngana na andũ kaunti ciumaga huho, ngathiĩ na gũkũ Nyandarũa, ngatũngana na andũ aingĩ mũno makĩnjĩra Martin wa Janet tabarĩra ya Gĩthima kĩa Muoyo nĩ ĩratũtwara wega. Aikari a kũrĩa Eldoret, Laikipia, ona Nyĩrĩ na Mũrang'a na Kiambu, ona kũrĩa Mambatha, handũ hothe mũgĩkũyũ witũ akoragwo, tabarĩra ĩno nĩ ĩkinyaga. Na arĩa makoragwo magĩtũrora kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩa magĩtũroragĩra marĩ nja ya bũrũri, bũrũri ũrĩa wagĩthire, ũgakorwo ũgĩbuata tabarĩra ĩno, ngagĩkũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, kama kawa kama kawaida, twarĩkanĩire nĩ ndĩrĩkũrehagĩra ageni haha, ngakũrehera ndungata cia Ngai igatũtara na ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro, kana ũhoro wĩgiĩ Bible, kana ũhoro wĩgiĩ Bibilia, nĩgetha tũkamenya mũikarĩre wa gũikara thĩ ĩno tũgũikara atĩa. Ngagĩkũrehera ona andũ matiganĩte na mena testimony ciao, tũkamarehe haha tũkamathikĩrĩria, agũteithio tũkamateithia, arĩa marabatara kũhũrĩrwo thimũ makahũrĩrwo thimũ, ũkamateithia na njĩra ĩrĩa we ũkuona yagĩrĩire. Nĩkĩo tabarĩra ĩno ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo, nĩ tondũ nĩ kĩande tũkũneaga, na kĩande kĩu twakũnengera we wĩ hau ũguo, mũndũ ũrĩa witũ twĩ nake tũkamũne kĩande agakũrĩrĩra na ũgatuĩka wa kũmũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ mũciĩ ũrĩa we ũikaraga, ũikaraga na mũthuri na mũtumia. Na mũciĩ wa mũthuri na mũtumia nĩ ũbatiĩ gũikarwo, na nĩ tondũ ndungata cia Ngai nĩ ciũhĩgĩrĩire ũhoro wa mũikarĩre wa mũthuri na mũtumia, kana ũhoro wa mwanake ona mũirĩtu. Nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũkona thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte nginya itũra rĩa kwanyu, ũkaigua mũtumia na mũthuri matiraiguana, maikarania ndukũ 2 kana maikarania mĩaka 2 kana maikarania ndukũ cigana ũna, gwacoka kwagĩa na thĩna mũnene mũno, ciana igatigwo itarĩ na aciari, angĩ ũkaigua nĩ meũraga, angĩ makoraga ciana. Mathĩna mau mothe monekanĩte nĩkĩ? Na nĩkĩo ũmũthĩ ndagwethera ndungata ya Ngai ĩtagwo Bishop kana Bishop Dr. Jane King'ori oke haha atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na ũhoro wa mũikarĩre na ũhoro wa Bibilia na mĩciĩ itwaranaga atĩa. Karibu sana Bishop Jane King'ori, mwathani arogocwo. Ĩ, Jesu akumio mũno Martin Kuma wa kwĩrĩgana. Janet, kuma kwĩrĩgana. Ndĩna thayũ na ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Na wĩ simati. Thengio mũno makĩria. Karibu sana. Asanti sana. Nĩ ngwenda ũgeithie eroreri aitũ a tabarĩra ĩno ya Gĩthima kĩa Muoyo. Nĩ makwendete mũno. Thengio. Na makoretwo makĩnjũria hĩndĩ ĩrĩa ũtũrehera Bishop Jane, na nĩkĩo ndakiuga njethane nawe nginya harĩa ũrĩ, Thengio mũno. nĩgetha ũke ũteithie andũ aya aitũ na ciugo 2 kana 3. Thengio mũno Martin wa Janet. Yes. Ona kuona nĩ njagĩrĩire gũka kwarĩria kĩbindi gĩkĩ Ngai akũheire Gĩthima kĩa Muoyo, tondũ handũ hothe hena muoyo nĩ harĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ngeithie mwĩroreri wa Kameme kũrĩa guothe ũrĩ Gĩthima kĩa Muoyo, ngwĩre nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ ũhũragĩra thimũ na ndetwo nĩ nyonekaga, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩhĩtwa ndoire. Koguo mũthenya mwega wa ũmũthĩ tũrenda kwaria na kwĩra andũ ũhoro wa wendi wa Ngai, tondũ nĩ tũĩ ona inyuĩ nĩ mũrona ũrĩa mĩtandao-inĩ kũhana. Na mahinda mangĩ ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ Martin ngĩhoya, tondũ niĩ ndahingũrire mwaka wakwa na mahoya. Mwathani nĩ anyonirie kĩoneki, na kĩoneki kĩu nĩ gĩkoretwo gĩgĩthumbũra mũno, atĩ andũ a Ngai tũhoe mũno mũno makĩria, tondũ ndonire mĩtĩ 3 ĩtemetwo. Na mũtĩ wa mbere nĩ bũrũri, mũtĩ wa kerĩ Roho Mũtheru akĩnjĩra nĩ ihiko, na wa gatatũ nĩ kanitha. Nĩ njũĩ we ũranjĩrorera kana ũranjigua, ona kana we Martin wa Janet nĩ ũrona makanitha nĩ matakĩtwo mũno, ihiko nĩ iatakĩtwo mũno mũno makĩria, ona bũrũri andũ othe no kũrĩra mararĩra. No Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, andũ a Ngai marahũka, tũheane ũhoro ũyũ na tũhoe mũno na twarie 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 mũno. Ũndũ wothe wonanĩtio nĩ Ngai nĩ okaga akaũnina. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twaikarĩra njũng'wa nawe, twarĩrĩrie ũhoro wa kĩhiko. Kĩhiko nĩ kĩĩ? Kana kĩhiko nĩ mũbango wa Ngai kana nĩ mũbango wa mũndũ na mũndũ? Mbere njuge atĩrĩrĩ, Ngai arĩkia kũmba thĩ na igũrũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa acokire akĩũmba mũndũ rĩ, nĩ arorire akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ very lonely, nĩ mũndũ ũrabatara, tondũ ona ombĩirwo indo ciothe, Ngai nĩ arorire akĩona na mũndũ ũyũ ndangĩikara mũgũnda-inĩ ũyũ arĩ wiki, ona ndĩmwĩkĩire maũndũ macio mothe, akĩmũmbĩra mũteithia. Kwa mbere kĩhiko andũ magĩrĩire nĩ gũkĩ understand na gũkĩnyita atĩ nĩ constitution ya Ngai, na mũndũrũme ombĩirwo mũmũteithia. Koguo kĩhiko nĩ gũteithania mũndũ na mũndũ. Na kwĩ maũndũ marĩa Ngai endaga hĩndĩ ĩrĩa atwarire mũthuri na mũtumia Edeni, mũgũnda wa Eden, na rĩrĩa twanyitithania andũ kĩhiko-inĩ Martin wa Janet rĩ, tũmeraga mathiĩ mũgũnda-inĩ wa Eden, na mũgũnda-inĩ wa Eden nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio matiaconokanagĩra. Koguo kĩhiko kĩndũ kĩa mbere rĩ, ngiuga gũconokanĩra to nguo ici cia mwĩrĩ, nĩ kũrutanagĩra maũndũ manyu me mothe, mũgaikaraga mũrĩ very open, atĩ gũtirĩ ũngĩona njaga ya ũrĩa ũngĩ amũcambie, tondũ one, kwĩna kĩndũ gĩtagwo compatibility. Harĩ handũ andũ mahĩtagia. Martin, no wende kairĩtu nĩ ũndũ wa ũthaka, nĩ ũndũ wa gĩthomo. Martin, kũrĩ mũndũ ũngĩ kwenda tondũ ũkoragwo kameme, wĩ mũini, but gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ na mũndũ ũcio kĩhiko-inĩ, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩtagwo compatibility. Compatibility nĩ kuga atĩa, Martin? Atĩ ndĩna mawĩigwi maku, wĩna mawĩigwi makwa, twĩna ngoru imwe. Rĩrĩa ndĩrenda gũkomba karũni, tondũ nĩ twendanĩte na nĩ tũiguithanĩtie rĩ, ndũhũraga ngengere kwanyu, nĩ ũkoragwo na vision. Wahikia mũtumia wĩna vision. No athuri angĩ ũkoraga nginya mbeca atigaga ngari-inĩ, tondũ matirĩ na compatibility, tondũ ainũkia ahikirie mũici kana mũtumia, nake ũgakoragĩrĩra nĩ arĩ na tũthiri twake enatuo, na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ agacoka amenye tũthiri tũu rĩ, ona ararĩ mũthaka ona e mwega, tondũ matiambire gũthiĩ courtship. Andũ nĩ magĩrĩire kwamba mendana, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo courtship, mũga court ta mĩeri 6 Ya kũmenyana. Ya kũmenyana, tondũ mwathiĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni rĩ, Ngai arenda mũikarage mwĩ njaga, na ti njaga physical, nĩ njaga ya ma, atĩ no ũtige wareti yaku hau na ndũmake atĩ nĩ ũgũkora mũtumia waku amĩborire, tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩake, nake kĩrĩa enakĩo nĩ gĩaka atĩa? Nĩ gĩake. No rĩrĩa kĩhiko kĩambĩrĩria kwĩhithanĩra na gwĩtiganĩra na gwĩtiganĩra na kũguoyohania, hau niho caitani aingagĩrĩra. Ũkaigua no ngũrage, ndũnjũrage, ũkaigua mĩario, tondũ wa mbere mũtiambire mũkĩarĩra gĩtama na ndwamenyire foundation. Ndiagaga kwaria ũguo, nĩ tũkaga haha na Harrison Bishop, Archbishop Harrison Ng'ang'a, na tũkarĩria andũ mũno mũno makĩria mbere ya ũhikie mũndũ, Martin, kana mbere ya ũhikĩre mũndũ, ndũkahikie rĩtwa. Rĩtwa nĩ rĩthiraga, no rĩrĩ, mũndũ ũyũ kĩhumo kĩao rĩ, nĩ magũrũkaga? Mũndũ ũyũ kĩhumo kĩao rĩ, nĩ mahikaga? To no ũhikie mũndũ ũtahikaga, kana ũhikĩre mũndũ kwao matahikanagia. Kwao matahikanagia. Koguo twana tũrĩa mũgũciara rĩ, nĩ tũgũkorwo tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria. Koguo kĩhiko nĩ gĩkwenda mĩthingi mĩega na andũ mamenye twahikania nĩ ũndũ wa kĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ fellowship, tondũ ona Ngai amaigire mũgũnda-inĩ mafellowshipage, na Ngai nĩ endete fellowship. Ona Ngai nĩ aumaga igũrũ agoka kũmacerera. Koguo kĩhiko kĩna fellowship njega rĩ, na hĩndĩ ĩyo tauga nĩ kĩhiko gĩtehithanĩirwo, kĩhingũranĩirwo ngoro na meciria na kila kitu, kĩhiko kĩu nĩ kĩrũgamaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Bishop, Yes. Watũthereria wega mũno ũhoro wĩgiĩ wa mũthuri na mũtumia, ũrĩa mabatiĩ gũikarania, na ũhoro wĩgiĩ njaga. Njaga. Atĩ atĩ ũgakora atĩ ndũngĩconokera mũtumia waku. Niĩ ndũngĩnjonokera, nawe ndingĩgũconokera, no ti njaga ĩrĩa ũrecirĩria. Aca, nĩ njaga ya maũndũ mothe, ti mũtumia waku angĩthiĩ na hau acemanie na kaũndũ kega, ndangĩhurĩria andũ ao. Thĩna ũkĩte hau, ũgakora niĩ Martin wa Janet, mũndũ ũrĩa twacemanirie nake, njaga yakwa yothe nĩ aramĩruta kĩng'ang'a-inĩ. Kana onawe ũkamĩtwara Kana niĩ Martin wa kĩng'ang'a-inĩ. Janet ngamĩtwara kĩng'ang'a-inĩ. Thĩna ũcio ũkĩire kũ thĩinĩ wa mĩciĩ Thĩna ũcio wĩ ta ũkĩire rĩrĩ, mũhunjia? Martin, Hĩndĩ ĩrĩa mwahikanagia rĩ, rĩngĩ mwahikanirie maya Ngai hikia, maya Ngai nĩ ngũkũhikia, itherũ. Mĩthingi nayo rĩ, mwacemanirie kũ? Mwamenyanĩire kũ? Na mĩthingi, niĩ nĩ njaragĩrĩria mũno ũhoro wa mĩthingi, tondũ ithe ndĩrona Kamaru aracemania na mũhiki mũthaka mũno, no ndaramenya mũhiki ũyũ nĩ wa mkosi, mũhiki ũyũ ndamuoya no ngũbutwo wĩra. Na nĩ kũrĩ kaũmũndũ kana thĩiniĩ keraga mũndũ, mũndũ ũyũ anyendaga nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo, no kĩngĩkarĩkia gũthira kana kĩehere, mũndũ ũyũ ndakanyenda rĩngĩ, akanjoya arute njaga yakwa na njarĩrie andũ ndĩmere ma, njaga ya bedroom nĩ ĩtige gũtwarwo sitting room, ona nĩ ĩtige gũtwarwo social media, nĩ ĩtige gũtwarwo gũkũ rĩera-inĩ, tondũ Ngai nĩ mũrakaru arĩ igũrũ. Ona andũ makĩrutana nguo, nĩ mũciarĩte ciana, nĩ mũĩkĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria, korwo andũ mahota, ona waigua nĩ warakara Martin, kana mũtumia waku aigua nĩ arakara, in fact nĩ wega kũragia mũndũ atĩrĩrĩ, ĩta rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩrakara mũno rĩ, ingĩgũcuka kũrĩ ũ? No nginya ũkorwo wĩna mũrata we Martin, atĩ ũrĩa wĩhokeire mũtumia waku, na nĩ ũmũhete gĩtĩo mũno makĩria. Nake ũmũrie Biti, ũmũthĩ ũyũ ingĩrakara mũno rĩ, nũ njagĩrĩire nĩ gũkora ndĩmwĩre, handũ ha gũtwaranaga social media, handũ ha aciari agĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũrata wakwa rĩ, nĩ ng'a? Rĩrĩa kwagĩa thĩna rĩ, mũrata ũcio waku na wake rĩ, mũkamwĩta, na still mũkoranagia atĩrĩrĩ, ĩ rĩrĩa tũhĩtanĩtie rĩ, twagĩrĩire kwaragia rĩ? Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mahikanagia nĩ kwĩrana meranire nĩ ngũkũhikia. Nĩ ngũkũhikia, nawe nĩ ũkũhikia. Nĩ ũkũhikia. Matiamenyanire. Matiamenyanire. Nĩkĩo rĩu ũrakora maũndũ magĩitĩka harĩa nenda-inĩ. Ũkarigwo ũyũ nĩ ũrĩa Na njũĩ. Matiretiganĩra. Matiretiganĩra, matirendana, matiraconokanĩra, tondũ marĩkia kwĩhia. Hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waingĩra kwĩhithanĩra, hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waingĩra separation, nĩ kwaga fellowship, Martin ũrainũka gwaku thaa 5, rĩu ũrainũka thaa 10 Martin, na ndũngĩoya nĩ ũndũ wa rĩngĩ igo ĩrĩa wĩnayo, na mũndũ nĩ oĩ mũndũ wake, atĩ reke njĩre mama, ona kwĩra mama nĩ ngũcererwo rĩ, it cost you nothing. Andũ matige gũkobania, andũ mahingũranagĩre ngo, atĩ ona ũngĩonwo handũ mama nĩ ekuga nĩ ekũnjĩrĩte, nĩ gũthiaga handũ hana. Na nĩgetha tũhote kũhithanĩrĩra, tũhote kũrũgamia ihiko citũ, tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatampa na ihiko, twatampa na mũbango wa Ngai. Andũ nĩ mendane. Na ndanyita kiugo ngwendaga kũrĩmĩra mũno, o mũndũ atanagĩa na mũndũ wake, akagĩa na foundation yake. Ĩĩ, menyaga, ceraga. Ya kũmenya, na ũkamba gũcera kwao, kwao kwao kũhana atĩa. It's true. Nĩ mahikanagia, nĩ mahikaga, mamu wao, cũcũ wao, guka wao. Maũndũ ta mau ũguo. Na ti gũgĩcemanĩria Nairobi. Ĩĩ, ti gũcema, na no mũcemanĩrie Nairobi. No mũcemanĩria rĩ. Nĩ wega kũmenya Onakorwo mũndũ ikaraga ũyũ. Korogoco rĩ, onakorwo ikaraga Korogoco, Martina nĩ wamwenda na nĩ waigua mawĩigwi rĩ, thiĩi kanyũmba kau ka kwao. Nĩgetha warora character icio ciothe ũigue niĩ kaĩ ũũ ndingĩhota ĩ. O hĩndĩ ĩyo tondũ tugaga nĩ kaba gũtiga broken relationship than a broken marriage. Thiaga. Onakwĩra ikaraga mũkuru wa njenga. Ũĩ na kĩ, kana rũu nĩruo rũbarũ rwaku na nĩ ũgũthiĩ ũkũrũthondeka. No ti mwacemania chips-inĩ ũguo na kagũkũ na kĩ, ma nĩ tũhike, ma nĩ tũhikanie. Mwaigĩrĩra kĩhiko kĩanyu mũtiũyaine. Nĩkĩo mũndũ nĩ ekũraga mwana ategwĩtigĩra. Ĩ, tondũ mũtiũyaine. Mwana aciarĩte. Nĩkĩo mũthuri nĩ ekũraga mũtumia. Ata, na Atarĩ na tha. ndegwĩtigĩra na ndekũmaka, tondũ expectations rĩngĩ iria aingĩrire nacio kĩhiko-inĩ rĩ, ti ciakora. Ti ciakora. Na njĩraga andũ ũũ, atĩ kĩhiko gĩtigimaraga. Na ũngĩkahikĩra mũthuri kana mũtumia mũtangĩringana itherũ nake, wewe maisha yako iko hatarini. Mũbatiĩ kũhikania na mũndũ Tũre mwendanĩte. Mũraringana itherũ. Ĩĩ, mũkaringanaga itherũ. Mũndũ mũrahũra mũbira nake. Ĩĩ, ona kuri ma ũkamũreheraga surprise. No mũndũ mũtareka ũguo. Ngoma rĩu nĩho ambagĩrĩria gũka. Mũtumia aku athondekwo gacuĩrĩ kega, athiĩ hau nduka-inĩ akerwo arĩ smart Na uma maitho-inĩ maku we, tondũ ũreciria ũhoro wa mbũri, ng'ombe, ndũngĩrora, ndũngĩhũgũkĩra. Na ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ a kũigua. Rĩu Haya. no noguo uga ndĩ smart, ngoro ya mũndũ nĩ iguaga wega. Kwĩrwo wĩ smart. Kwĩrwo tu wĩ smart nĩ ũiguaga wega, kũ appreciate-wo. Tu ithuĩ twendaga kũigua affection, kũhutahutio, yani nĩ ũiguaga wega gũthaithwo. Na rĩu harĩa hangĩ harĩa hatũmire mũndũ mũno mũno na mũthuri wake, nĩ njũĩ nĩ mũranjita, tondũ naho hau hangĩkĩaga, ũkoraga mũndũ akũburĩire, ũkarigwo ũyũ nĩkĩ aburire ũguo. Na nĩ wega kwĩyaria, tondũ athuri nĩ marwarire, Martin. Nĩ mathire, nĩ ma diabetes. Koguo rĩu ageria gũthiĩ Eden rĩ, Eden nĩ ĩrarema, na handũ ere mũndũ wake, mũndũ wakwa ũyũ, nĩ niĩ thũire Eden. Kaĩ gũtathũkire karũni karĩa ndakuire rĩ? Gũtirĩ mũndũ ũthire Edeni. Haya, na nĩ wega ũmũthĩ reke tũteithie bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ nĩ tũrabatara andũ aya, bũrũri witũ nĩ tũraũbatara, na gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa muoyo, na nĩ gũcokia mũndũ muoyo, gũcokia mĩciĩ itũ muoyo, gũgũcokia muoyo we mwanake wĩ hau, kana mũthuri wĩ hau ũguo ũtarĩ muoyo, we mũtumia wĩ hau ũguo ũtarĩ na muoyo, tũgũcokie muoyo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ na Dr. Bishop Jane King'ori. Twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndungata ya Ngai, na nĩkĩo ũraigua akĩaria ciugo icio. Tũgĩcokereria, nĩ ngwenda njĩre atĩrĩrĩ, Martin wa Janet nĩ abatiĩ kũhikia atumia erĩ. Tũgũcokereria twaima mburi. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo. Na kisha moja kwa moja, mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, oh, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Eh, kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa, mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama.